ria wako ndakunyita ogeni rori githini wa tafare eno ito njega twendete ya ndire ito wa mwikuyu theine wa diaspora geto geto kamwe wa mwirore mushera ndatukereri horo wa mbuthi ndahianite horo wake andoretio kana hino njokerere ingi wetagwo Wainga mbuthi ucio ni tondu ni amenereirio muno na ndingi matio horo wake andu ingi meciragia mbuthi ucio ari shaitani as mbuthi wetwo Wainga ari kioni waru rere ari kihonia waru rere na mundu warigitanaga na mitishaba kana nagira yari twaringi etagwo medicine man Wainga ni akiritanaga na ni akigerete ukiritana muno na ni ari na igweta inene muno thini wa itura riu no mudhungu ni acokire agiuka akirigwo Wainga arakirigitana na njira ya muthemba uriku na ni tondu ni ari mundu very famous muthungu na tukunia twake ni magiriirie ni getha onao magituike famous ni getha maingire itura-ini riu na nikio tene muthungu hindi iria okire akiingiraga na njira iria ekuona ni huthu na njira iria andu megukorwo makienda kana magitigira ni anjiriirie kwenda kumenya Wainga arigitanaga atia na thutha wa muthuri ucio gwitwo Wainga kugira ira kuria kirima agia kirinjaga ira ndicoka mweru uria akoragwo akigeria kurigita andu naguo akimahaka nigetha magitige gwithwa na magitige gukiuma thakame kimaga kwa Wainga mahunyukite na ni tondu coka wakiri wa hwaiti rua andu makioneka makihunyukite nikio mukiigua rwimbo rukiinwo ndahunyukite ngiuma kwa Wainga kuhunyuka ati ni tondu wa gukorwo ati mundu ni akwo muasa ni Wainga wageragia kumarigita na coka ucio wa kuma kuria Kirinyaga ni athire akirehe nguo ciina muhare muthungu na akirehe nguo ciina mangu ati andu ona methwaga nginya makoima na kamena ndwara no thutha ucio wa kahinda gatarĩ karaihu mundu gwitwo Wainga ni agerie kũhũra na mũrimũ ũcio mũno no Wainga ni aremirwo ni tondu ni kindu atari ona mbere ĩyo na ni kindu kĩarehetwo ni muthungu muthungu ni agĩcokire akĩanjia gũkĩrigita andũ akĩmarehera akĩmarehera nguo ingĩ njerũ nguo iria makĩrĩ nacio cigĩgĩcinwo na hau nĩho waiguaga makĩhumbwo wega makĩhumbwo mũrimũ ũgĩthira na makĩanjĩrĩria gũkiuga kwa Wainga ndigagĩcoke gũcirwo mwana akĩigua rwĩmbo rũu ũrĩa rũgĩthiaga kwa Wainga ndigacoka Wainga nĩ akĩhũrĩirwo igũrũ mũno na ũhoro wake ũgĩthira na kuma hĩndĩ ĩyo gũgĩtuĩka Wainga arĩ caitani na andũ arĩa othe magĩtĩkagia atĩ kana arĩa makiuga Wainga arĩ caitani aca Wainga arĩ kĩhonia wa rũrĩrĩ arĩ mũrigitani na arĩ medicine man na kwa Wainga nĩ kwa Wainga nĩ tetũ Nyeri mwangwa mwĩrũrĩ ndũkariganĩrwo rĩgwĩ subscribe hinya button ĩ hau ũguo magũrũ-inĩ arabu no share no like nĩgetha tuthiĩ na mbere na gwĩtheremia ndeto ĩno.